magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ni wega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na ithue neno ni tafarira ya Inoro Rucine gutire turaturia tafarira ya Inoro Rucine na twina umemerekia murihire ihinda-ini riri turugamirwo ni thukuru wetagwo Thika Institute of Business Studies kana TIBS onyite wega TIBS ni TIBS no koragwo haria Thika na haria ta ukiingira Thika town umete na Nairobi kana Ngoigwa na thini gukorwo gikwira kuria uri tondu twina murugamiriri wa kana tungiwa manager thukuru-ini ucio wa TIBS etagwo Nancy Masia niwe twina ke muthenya wa umuthi tukorane cira nyingi muno cigi horo wa kothi cia moko kothi cia mbeu njithi na uria bata wa mundu gukorwo na kothi na ni kothi iriku na ungigia kothi ici kana muciari ungitora mwana waku kou mwana waku wa muheki na nego kwira ringi uhete mwana waku kothi guti kindu kingi ungihota kuhe mwana kothi niyo mwana egutura ariagira ni ndigo kuhe mau ni wira kwa ni gukuriria ciuria namba itu SMS ni 2288 no mugenira ndinake ukuthini wa studio ena namba cio cia thimu na uria ungimakinyira na ikara ikuririkanagia nigetha twaririe maundu macio megie uhoro wa kothi cia moko Nancy Masia kohana tia rucine ni kwega muno Mr. Githeji uri okuo ndi okuo wega yes ndiye ikena ni gucoka mucio twita mucio wotuginotana karibu sana asante sana kuria kundu gwetwo TIBS TIBS yes munike mwatukiria kuguti na uru no thayo na mbura nyingi o ni kurite ta guko ni kurite turacokeria Ngai ngatho yes na no muragethomithia arutwo no turathomithia arutwo no turaruta wira uria Ngai atuhete turute na of course thukuru ikianjiriria ri ni tagline yao na ni maundu maria meri mabata kana matatu mabata ikoragwo yikirire inyu niki mwikirire muno TIBS ithikira tukirire muno ri ni quality training uguo ni kuga atia nigetha mundu maitu anyite kuri ikini quality training ni kuga atiriri makufundithia ciana na uigiririki na kumahe githomo gikinyaniru okay nita kunora ruhiu rukohiga yes. ati ruhiu no ngithie na ruo mugunda kana temeke gutikindu tora gitema nikio twikiririo guo quality training na character molding character molding ni kuga atiriri mwana ucio wa mureheri tukumuthondeka agie na character tondu bwana Githeji ono iko na githomo kiriku utari na character utiku tukingi gutwara koguo ni twendaga tukagia na quality training na tukagia na character molding nigetha indo icio ciothe ri igacoka igatutwara kuri our motto that is highway to future success da imagine atiri tadu dathomithio ira plumbing nigetha ngoro na character iratwara na plumber ndiguka ngarugirira mundu ria ndirathondeka ndiguka njikire tunyamu tugucoka ningiro cio ndoke wiro cio nio character urario horo wayo character io nio ndirario horo wayo tondu kozi citu ciothe ri as the name suggests Thika Institute of Business Studies kozi citu ciothe ni biashara kana niyo plumbing wa gweta ni biashara kana ni thitima ni biashara kana ni mukawa ni biashara koguo hari biashara no nginyo kore na uigiririki no nginyo kore na character njega ati oguo auga ako ni kindu atumwo ni mundu ukauthondekere kina ndukurugirira uthio gure kindu quality tondu ina character na nigetha coka uthondeka wira waku wega na ndukuya na ngoro ni kwandikwo mukawa nduriyaga indathi gwaikia muhuko kana kuya sukari kana kuya sukari kana wika maundu maria matagirire. How important are those small attributes in terms ya riri murutwo kurikia thukuru kwanjiriria kothi kurikia na kwandikwo wira na kwigira na kindu giake indo cio ni njega muno to uria ciana citu tucibundithagia as I say tukamahe quality training tukamahe character molding na gukakona discipline ya iguru muno ati mwana ucio ona kiuma agithii nginya kuri arathie in the industry ni ako 15 na nginya mumwandiki ni akuona uyu mwana ri no njikare nake na kuria nginya twamatwara attachment makorwo mari ni wega makarugwo wega na magatwika ni andu makinyire tikiro ni muri namba cia thimu ejo namba cia thimu he mundu ngekora kenda riri oguo turaria ri he mwana ndesi turerwo ni aciari na ciana mwana ni ararwa kera mwalimu mamua watiriri ni kuringira guthii ni TIBS mundu agera kumukinyira ngimukinyira atia wa mbere ri no ngeithia ria maratwirorera rucine rwo muthi namba citu ni 0715 06 na kamera ne kororete ino ndio yaku yes ya namba citu ni 0715 06 7272
na twina namba 0715 0715 06 72 72 72 maita meri na maita 06 na ni 0715 0715 06 72 72 ingihura no gore busy ungihura gore busy no hure 0793 0793 kahora isi ndona ndikitamuka ndirikia kwandika 07 0793 68 48 97 0793 68 48 97 na of course ekode kijanari niguigwa hinya utira ngihura thimu henjire ngigukinyira nayo no thie online tuli na website www.tibs.ac.ke TIBS ni one word tips .co www.tibs.ac.ke .ac.ke riu be ujithe moigira ha website ine ni hari ginya no apply online na riu no igira ni gucoka gutware ginya kuri namba ici ni gutware kuri email citu na riu no hota gwika ate ko apply wega ni ndathite website yo yanyu ria mundu athia ukirora tondu ndungiuka hana ndirore nikimwikaga ni akorana na kothi makiria 20 no tutikwaria ciothe ici cia 20 kwere twari iriku tondu ni nyingi muno tugeta guthoma ciothe twina kothi nyingi muno bona githinji na kothi icio ciothe undiragwa ni cia biashara na ciina uigiririki riu muthe ni gweta twari horo wa kothi ya mukawa ari wandu monago mukawa tu no mukawa ni uri ni ta industry we maundu maingi muno he mukawa ni hari riko he mukawa ni hari restaurant he mukawa ni kuri rumu he mukawa ni kuri housekeeping he mukawa ni kuri mawabici ucio ni mukawa housekeeping ni ke tondu yo dinamba kunyita housekeeping ni riri mikawa ria minene ri ni koragwo na rumu tondu mugeni uma kuri uma mune mori oka gukwathi mukawa ri ndagwikoma iyo ni rumu iyo ni housekeeping ri kuri mundu ri bata kwara uriri ucio gucenjia macuka ngi tumenyete kama maundu macio micii gwitu ruko go mukana ni uri batara mundu gwika uguo ni mukawa ni gukubata mundu na to kwara tu to go spread shuka ni kuri uri mabundithagio kuri housekeeping riu to shuka tu na nginya guthondeka rumu yo ya mugeni akone tauru laundry cio still no department ya laundry tondu macuka macio no mari hurwo tauru icio ni iri hurwo na nyumba thambio na mundu waragia atiriri mikawa kamuthomithagia andu atia gukindira macuka mugati gicuka cio ndongiuma akoragwo nyithitio nake anyway icio ni maundu turikiaririria wajira kwina kitchen kwina restaurant kwina rooms kwina housekeeping na bado still uragikona ni kindu kirarugwo ri kuri okuri irio icio riuma kuri na store na still kuri na reception tondu igwa riwa koneta front office waigira wamba ukorao secretary kana receptionist koguo nake ucio ni abundithitio horo wa maundu macio na no training iyo ya mikawa koguo mukawa ri mundu ndakarore mukawa ne tuto no irio tu no tunago service no tiramenya kuri irugagirwo na kuthini no nyende kwira mundu urenda gwika kozi ya mukawa umenye it is broad ne nene muno ne wide na ri wega ungika hotel and catering management kozi yo ungika warikia no andiko department icio the dauga to ginya wandiko iko tu to ginya wandiko housekeeping no andiko ginya reception no andiko kwa store no andiko kwa mathabu maundu maingi mothe koguo kozi ya mukawa na wega kozi ya mukawa ri ona tigari kuandiko na no we andike ni tuonaga andu aria marugaga keki githinji no onaga gukuvara airitu muragia keki na to bucket ucio ni mundu thomeire akoni aria marugaga konta tuhwa twa barista nayo irio mukawa-ini barista nayo ni kozi yumirite muno riu ni rendo muno ginya maburi ma ruraya yes barista withomaga kaida kaigana atia kwa meri 3 months meri 3 nigetha gathondeka kubundithio guthondeka kahua to gutherukia tu kahua ni kari na techniques nigetha riu ikona standard ya international hotels haya ino wajira riri koguo kothi cia mukawa ri mucihanaga atia cikorwo kahinda kaigana atia na mundu athomagira ki kothi cia mukawa ri twi na level ici 3 twi na artisan twi na artisan ya mundu tari na ringi certificate yake artisan ni mundu urikitie form 4 ringi ndwekire wega ni tuge na grade ya thi iyo ni kwa ni kwa jana artisan ni ukana wa jana artisan na artisan ni kugate riri obundithio urehwo level ya gwika certificate tondu agiria na grade ya certificate riu ukurehwo ni system urehe uke nigetha wajiki na certificate riu twina artisan twina certificate na twina diploma haya artisan guthoma kahinda kaigana atia uthoma mwaka umwe muheo certificate itagwa atia
Ako artisan certificate na NEC. Kigerio ni kia NEC. Ni kia NEC. Haya daima hau agiko ni kwenda ku advance. Uthie certificate. Uthamo mwaka mwe na nuthu. Weka mwaka mwe na nuthu ndwage na certificate. Riu no weke diploma na weke mwaka mwe na nuthu. No korwo ndoka diploma direct go kameka. Oga miaka ire na nuthu. Certificate direct mwaka mwe na nuthu. Certificate itekite artisan. Ni mwaka mwe na nuthu. Okay. Haya. Riu tareke ndiuria atiriri. Thogora wa kothi ici ni muritu tondu ndiaki imagine no nginya mucereria ndu gia kuria nigetha nginya merute ndo matingikiruga ati na dolls no nginya maruge na irio. Thogora ni mubashirire. Ona ni tukorwo nginya na kitchen facility twina workshop. Na riu thogora ucio ni ithu tumaguragira irio makagura irio magura irio ni magathondeka makaproduce riu kitchen ine magacoka magatwara restaurant magacoka riu mageka service to ni marabundithio koguo marugaga irio cia high standard or ma produce magacoka riu magathi haria magaserve makoni horo wa guserve. Okay. Tareke ndiuria tandirikania namba cia thimu na undirikania atiriri ingibatara guthie tips guthie nginya hage korwo ndikwenda kugera website. I mean thimu citu ni 0715 06 7272 0715067272 na bewe again 0793 684897 no giaga ogera mona ucoke gwitumira na email turina info@tibs.ac.ke bewe jithi info@tibs.ac.ke iyo ne email ogikorwo nduri handu ngihota kuhura thimu no andike email ogera mandu kwandika email no uthi website ine itu iria heanire www.tibs.ac.ke. Nigukoretwo na college ingi ukoretwo ikianjio ugakoraga gutire nginya handu ha guthakira gutire facility iria ciagiriire inyu ni kimwirahagira ni kimwe nakio ni kigwa mwe nakio kia gutigirira atiriri ati ndakunengera mwana wakwa egukorwo wholesome nginya gujirie character molded na korwo na quality training akirikia. Ni wega muno bona githiji. Ithuĩ Thika muciari no nyende gukwira atiriri. Thika ithuĩ ni twirahagira atiriri. Nyumba iria twi nacio twina campuses igiri. Highway campus na annex. Na icio ni citu. Ti ati ni ukurehe mwana rucio kore ntuthamire aca. Kou ni gwitu na ni kuo riu twakite twaguri na tugiaka. Koguo mwana oka ari muci. Na tukuikara nake nginya arikie. Na still twina hostels. Kwa na hostels mwana ucio kida kiguya muno ni kuria mwana akwe gukoma. Mwana okari emokoine mega twina hostels citu ciana kena cia iretu hostel maheagwo irio ciothe breakfast lunch na supper na ni kundu kwina ginya wifi ati mwana uma kirathi ni aguthie hostel neke homework yake na leo maundu maingi ginya akonita mwana wa murehe wona twamuthomithia after certificate level tumatora attachment guaranteed attachment na ni maundu maingi muno twirahagira Thika Institute. Ni tuheanaga language free either German kana French. Ni coka tukamahe computer. Ndio deka kothio ini. Kathio kothira ndathura ya diploma ri ni nguheo German ni thomithio Kijerumani tuho. Ona gratis kuma kianjiriria okwanja ni ona ena language. Wow. For free ni free. For free. Okay. For free. German kana French. Twikaga uguo niki. Ni kwa adapt ni courses. Tukona atiri to nginya rute wira Kenya. No wetwo na nja ugitwo kundu kwaria Kijerumani ri ndu kiri na advantage ugitwo kundu kwaria na Kifaranja ri githu na advantage githungu na wina githungu ho no ndanyita kindu kingi no tumahaya computer packages akorwo kite computer packages ni warikirie form 4 ni tumahayaga free kindu gia gatatu tumahayaga transport aria matagukoma aria matagukoma tumahayaga transport kuma Makongo ni tumagiraga na tukamacokia Makongo Thika kuma Kenyatta Road ni tumoyaga kiroko na tukamahe cukuru na tutimarihagia uri waigua kundu matakurihio mundu muciari okwa kurehe mwana niki akoikaraga uriru muciari rehe mwana akoikaraga Thika Makongo rehe mwana kwina free transport tutaramarihia na mweha tuririri umita na Thika town the first exit ithu turi barabara-ini umita Thika town what's the first exit okora tips na harere wiyo ukora highway campus na hau mbere ni hari annex campus ni iriganitie umite na Nairobi ona wahituka weteithie the next stage etagwo Jomoko tuli opposite na ithu tuli barabara-ini in fact tuli along the highway koguo tiri mundu ungiura
umita na Nairobi ni uratuona umita na Thika ni uratuona igiro Jomo kogere over kiria footbridge ni footbridge riu uhane to racoka na Thika na Nairobi hanini hanini muno ni hado walking distance haya kiuria kingi ni kothi iri kwingi wina yo ngena twariri tondu ndona kothi cia nyune nyingi ni twamba twariri uhoro wa mukawa hospitality na hotel and catering management iri kwingi ngena twariri no gwete hanini kothi iria twina cio briefly twina kothi ya business twina kothi ya IT twina kothi ya mass communication twina kothi ya human sciences that is care giving twina kothi cia business na twina kothi cia plumbing na engineering na motor vehicle icio ciothe no riu no nyete twanjie horo wa kuga horo wa riri wa front office kana secretary na gwete ne onekaga tetari kiria kothi yo bona githejire gutiri wa vici kana ni ka petrol station gatai na ka vici tondu no nginya kona mundu uranyita andu ageni you are very right na riu kothi yo ni kothi muciari kothi yo mwana dangiaga wira at all kana ni supermarket no marifatara front office receptionist yes kana ni gacukuru ka academy no marifatara kana ni petrol station kana anywhere wa vici ciothe tali una gukwanyu njukire ri nyambire gukora muiretu koguo ri iyo ni kothi utagaga wira na andu ni ekiriwo ritwa riuru no ni kothi gutire kambuni iri Kenya kanini kana kanene itari na wabici iyo riu muiretu ri ukwaga gwika kothi iyo niki ukwaga gwika niki kothi iyo niguo front office secretary iyo ni kothi njega tucoke tuke kothi itagwo supply chain management iyo nayo ni ya procurement supply chain management tatotaririe iyo ruikaga atia na mundu amenye thoma iyo nayo kothi iyo ri ni ria meka procurement ni tuigwa horo wa procurement tender procurement cia thirikari na akone makambuni-ini na riu makambuni macio maria mari kuo mothe guti kambuni tari na procurement manager uria ucoka agathie akagura indo akaoda indo akarehe na riu kinya kothi iyo riu aiko no wende gwika kothi ya clearing and forwarding no weke supply chain management they are related to no wandiko airport no wandiko kwa port gwika maundu macio ma clearing and forwarding that is purchasing and supply na no wandiko ginya macukuru-ini no wandiko mathibitari na weka ginya logistic ginya transport eri hau na storekeeping yes na ndio ngogeithie ndero atiriri he mundu ratirara handu etagwo oni shabiki witu muno korwo haria keno aranjira hau ukawa uria mari os breeze ati makwena mamwira atiriri taiga tugeithio haha kenoi twathomagira ku tibs na twi waiters guku he Joyce hena Gladys hena Shikona Jerry uciro ko ndu kumenya ndu ngimenya raiga iyo ndire we tondu no gota gukinya message itu ri taiga tugeithio na wire Nancy ari twathomagira ku na tuhena ni tuonete wira wa waiter nituke horo wa supply chain go wajira supply chain management koguo ni guthomithio ginya ni guthomithio kuhingura kambuni gutara andu horo wa procurement ko guthomithio kuhingura kambuni gutara horo wa kwandika business plan ni guthomithio horo wa logistic horo wa transport maundu macio mothe ni guthomithio koguo no thio tuike ginya transport manager ko ndona ta guku yes no tuike transport manager na no tuike transport no na ruta macukuru mare ngari nyingi ma fleet of vehicles no wandiko ku logistic manager o manager ya ngari ciao okay akone makambuni ta maunaga metro na iringi icio mabathi macio no wandiko ku o manager riu ni course very wide na very broad na wandu na matimenyaga horo no ni course njega na ni course nginyo ngihota kuruta indo mirigo yaku China ukarehe guku ukasupply wewe tuke agent yako ni Dubai ukamenya guku indo ici no ngirage ngirehage ngisupplyaga neguo haya iyo ni kothi ingi na no ajira kure kwanyu ona tugiro twari horo wa kothi ile ciothe muhenaga tutingirikia na ndaka ile tutingirikia turikani na baadhi munegetha mundu kothi ici ciothe kugwetete engineering wagweta mass communication wagweta ginya tirimweka fashion and design na IT na fashion design na IT na cosmetology iyo nayo ni kothi ya njuire kothi njega muno icio kothi ciothe ntufundithagia dirikani na baadhi namba ya thimu ni 0715 067272 0715 067272 na beo again 0793 684897 0793 684897 ithiko jaru ona kira gitumaga ndingiriganirwo ni muthomithagia utangathi tondu ko nturi mundu wanyu bitagwo maingi tumita lucky boy icio ni witu guku tareke tukihoro wa kothi ngiru wajira horo wa hotel and catering management also wajira supply chain nisi ni turarikire no cigi ciothe bado no njega na cigi ciothe no njega utiko citari njega tondu akone iyo yake ya giver nituno horo wa care giver nituramenya horo wa care giver ria kothi iyo icikite thinga
andu othe ni marenda gwika kia giving tondu riu oria twaugire last time Mr. Githinji aciari thiko ici aciari makura ri matiratigwo mari iki nikwenda kumwandikira mundu ringi muciari ucio ndenda kuma gwake arenda guikaraga gwake muci at the comfort of our home koguo kamwandikira mundu wikite kia giving mundu ucio akamuoyaga vital signs mundu ucio akamenya kumenya kumucenjia ko ni mundu bedridden ni akota kumucenjia ni akota kumucenjia macukari o uriri etoro no ni agucenjerio macukari uriri ni akota kumwika bed bath maundu macio mothe riu macio ni kia giving nayo kia giving ri no weke na mwaka umwe na nuthu no weke na miaka iri na no weke na short course ya mieri 3 haya tondu ndathoma kia giving guthomithio kina guthomithio gwika atia uthomithio maundu macio akwa ni kumenyerera arwaru kana mundu mukuto nginya ni sare mundu akwari murwaru mundu mukuru rege mundu ndarenda wiki kana ikaraga wiki ani maisha uria makihanire bururi uyu mutingera wikara hamwe inyuothe no nginya kugena miaramano riu wona muciari waku atigwo ri no nginya umutekire kia na ndona ruo ndoige na undu ucio ni wanjitie kwirehe ona utiga ututiro ate guthondeka homes no ndirona ri taruga ni mundu wina uhotire aracaria mundu gwikara na mamu wao kana wikara na baba wao kana hihi na mundu muraru gwake muci kana kundu handu eni riu courses cia health record na IT icio nacio ni course turavundithia icio nacio ni cia kuiga record cia andu a thibitari course ya perioperative theatre na icio ni course turavundithia icio ira human sciences icio ni course turavundithia na tutikariganwo ni engineering course engineering mechanical thitima plumbing refrigeration anake ukaimwike course icio ni course njega ati thome engineering wena course kana thini wayo engineering tuli na refrigeration yoro niki tamitariria kana itha muciari anyite nigethere muri tano ndiramenya aramura wetoka wikare ho thikiriria maundu maria ndiutindange kwira refrigeration ya guthondeka ma fridge na ma coolers na air conditioning no menyeru kundu kuingita nginya Mombatha njigwa gutigikara gutari AC utika na AC ona ruo ofisi nyingi ni ici ni kiro tarugo gutigikara gutari AC ona kwendi igwa kwina AC na meci mingiru thiko ici na fridge no nginya fridge ithondekwo no nginya maintainwo na haria mari mikawa riu tucoke mukawa-ini dukorwo na makulas makura boxes makuiga irio ciao cia mikawa icio ni cienda mundu wa take care of that koguo cio ni mundu wa refrigeration and air conditioning okay makambuni mairia maria mathondekaga iria mathondekaga mayogurt othe madipendaga na ki na andu acio to no nginya machine cia iria githondekwo na ndio na gukigia na nyamuri to aggregation center irako cia thirikari cirekorwo na coolers ukareha ni mboga ikaigwo ku nigetha itigathuke nginya riga kinya thoko koguo wira wa fridge wina demand wina customer no cio ndungiaga wira na wenda mundu wa gwituma eni cause ciothe cienda mundu wa gwituma no ndire aciari tiga kureka mwana ikare muci ndukareke mwana ikare muci generation ile tuli nayo tia kuiga mwana muci tondu mwana ucio waga kumu-occupy ni agucaria maundu ma ku-occupy na tarua muthomithia fridge guthia agithomaga nginya technology iroka thuru tondu acio nende mareciria na ihenya ndona mwiciria wao wi iguru muno gukira witu ende atwari miaka iyo wacoka wajira refrigeration iyo engineering ni riku ni electrical engineering iyo nayo niki ni aguthondeka thitima wiring nyumba ciothe na kwina thitima uyu ni mundu wa thitima rutete wira uyu ucio iyo ni course nayo na irekwo nginya ni iritu mbona Githinji that's good na yuko kona muiritu cio na athire mathi attachment muiritu cio niwe woyagwo tondu gwiciria course ya rume aire ni matrustagwo muno twina course ya motor vehicle guthondeka utika mechanic no tani na ngari thiku ici barabara na ngari yaku githia twara kwa mekanika ni mundu ucio na mundu ucio ndakaga kawira ndio na kwanja makanika riu mathomete maroka na kanya machine nginya we barabara wathukirwo barabara eka diagonalize one yo ni muthomithagia mundu akamenya ati ngari yo niki kiaria thina computerized okay twina course ya plumbing nayo wekira miberethi nyumba ni irako o muthenya kwina affordable housing icio ciothe nyumba no nginya ciikwo piping no nginya ciikirwo miberethi aria maraka nyumba micini no nginya ucaria mundu wa gwikira piping ucio ni mundu wa plumbing na plumbing ti ingi tondu andu ni matienda guhoro mona atari course ya giko no nake plumber uria weka course iyo bwana Githinji akoragwo ri mbere tondu ni akwata kwiyandika ona ti plumber ingi mandikagwo ni anini muno matitikagira haya kiuria kingi koguo hena plumbing iyo ngi wanjira ni riku refrigeration hena mechanical electrical na plumbing na fabric na welding and fabrication iyo ni guthondeka matirisha na mirango na gates ya gucinira gate ni athire to welding ritako ke fabrication okay ndajita nayo niko nayo niko si njega muno nayo tondu namenya riu manyumba thiku ici ri ni design ako nginya ni dirisha icio
nyona nĩ mathiaga nginya gũcaria design website-inĩ koguo mũndũ ũcio nake ũrathoma course ĩyo na course njega tondũ rĩrĩa watuĩka ũrĩ wa welding na fabrication ũrĩa ũgĩthondeka nyamũ unique na ũguo kũgĩa na customer njega koguo nĩ nyonaga gwitũ nginya magĩcinire magĩthondeka tũnyamũ very unique ukona rĩu nĩ course nayo njega ako nĩ course ya mass communication nĩguo ukiuga twĩ na mwanake ũkũ mũtwandĩkĩire na broadcasting journalism broadcasting na nĩ course njega mwana no uri creative nĩ ũkũta gũthiĩ gwĩka content creator thondeka content ciaku ako nĩ YouTube ako nĩ TikTok na anakaitũ mathondeka mbeca course ya IT nayo yo nĩ is as it is IT nayo nĩ course njega mũno tucorere mbica ya tips kuhana atia ku thiini niki gukoragwo tips ire tips kuri workshops courses icio ciothe icio ndirauga technical utiri course itari no workshop fully functioning workshop na workshop ina kila kitu njega state of art ako ni amukawa ako ni cosmetology ako ni kwa workshop icio cia thitima twina ako ni human sciences twina workshop ako ni cosmetology kwina workshop wathi studio itu ehano teno ya journalism and broadcast ako ni computer lab twina computer lab full functioning kwina computers na riu wega bwana Githinji uria tumika sure ati mwana aingira gate citu mwana ucio ndakutinda akivurera either library kana computer lab tondu nitumekeretie wifi free wifi nigetha mwana ucio homework iria heirwo ri agathii gwika atia no ndungiona gwitu uri no ngiuka gwitu ndungiona mwana kuurathio ro guo ovyo either they are in class kana mari library kana mari computer lab magika research mauma kuuri magagithii raji magathii aria mathiaga hostel mathii hostel macokori magacoka irathi na nitukorwo nginya na activities nitumatwaraga field gwitu ni kuri societies na udungi tips is a drug free environment okay nitugeragia muno ku make sure that ciana citu moka ni maguikara na uigirereki tondu tuli na deans with marutaga wira ucio na kumasheka ako ni gate-ini na kuma environment yete mwana ucio oka we make sure ni arikia githomo iri kaundu kakaragia anake na iritu ituri ni nyamu imareta mental health mental mundu akaigwa atiriri ringi angirituhirwo ni maundu tondu ni marathi makaigwa atuika overwhelmed dream muteithagia atia na cio twina counseling department very functioning annex na guku highway twina wabici nigetha mwana ucio angikwa kuri undu uramuthinia ndakuhota kwaria na mundu kana na mwalimu ri kuri team area maragia na I am part of the committee for that moka tukamariria tukapa council na mostly medaga tu omundu kumathikiriria na muciari no ngwire mwana waku muhe time muthikiririe tiga kumukomba tiga kumuikia nja muthikiririe tondu the moment wa muthikiriria ni akota kuiturura noguo niguo twikaga tips in our department ya counseling and guidance moka tukamathikiriria mundu agakuhe maundu make then after that na dareda ono ki tu just give them an ear mwetu muthikiriria tu no muthikiriria akwariria arire ari kiodo cio kamuma riu kuma hauri mukanjia gwitwara na gathavari kega na ndero timu ya mubira ni njega biu timu itu ya mubira ni njega no ndero no ndaikirio tundu turia tukoragwo thukuru kwanyu timu itu ya mubira ni njega ona twina trophies nyingi muno ririo icera gwitu ni riciona trophies nyingi muno cia activity na oguo ndago tutimaiga goro uguo ni kukoragwo na activities twina society twina CU twina CA twina icio society ciothe na nitumahe nginya talent activities ringi magoka tugeka talent show Mr and Miss Tips icio ciothe haya ndendo turikanie namba yanyu ya thimu na kuria mukoragwo nigetha ringi mucerire waku renda gicio tuma nacio 30 ri ni atuika convinced kuria gitwara mwana wake nigetha amukore na mwaranirie yes muciari no nyenda gukwariria ngwire atiriri tuli Thika Institute of Business Studies tuli along the super highway umitana Nairobi wahituka witeithie Jomoko stage ni hari na footbridge okire nyogutukora tuli on along the highway umitana Thika nitugere maana miena ya Thika matu na kuria kungi wona woka the first exit umitana Thika town utanaingira highway tuli o hau varani ogutukora hau niho tuli no ukienda utuhurira thimu namba itu ni 0715 067272
na begi ni 0793684897 uka utucerere na ndaika no hura thimu muciari aria na mwana waku ndukaiga mwana nyumba ona ria mathi university tiga kureka maikare nyumba na itana riga no bona githe jitwe na intake mweri imwe mweri wa kana, that is our next intake mweri imwe mweri wa kana, na andu ni meyandikithitie ona kuri andu marihite already as we speak, kuri andu mokite na makariha meterio muthenya ucio marehe ciana. Muciari ndugacererwo, rehe mwana waku ni tukumuthomithia, no twihoke no tu trust. Turi tuikarite industry no miaka 21 years niguo tukoretwo tugithomithia ciana citu, na ni tupurithite ciana nyingi muno, angi mari Kenya, angi mari murimo. Kwoguo ugie na wihokeku ati ithui ciana waturehera ciana tukurora mwana na tukumuthomithia na nigetha tuike kindu kiega ati future ya mwana ucio we will take care of it. Cokera high intake ati iraje mukoro na intake ri na ringi emuna ya April na ringi mukoragwo na riwe no niyo intake ya keri ya mwaka mweri imwe mweri wena. Next intake igakorwo ri July na wege ni October. Kuguru gikondera kumu-join jokeru ru no nyaje ukaru ukari ne ndio mareyandikithia uraithimo weyandikithia itumai email na nigetha tumutumire marua nigetha muke weharakishai as I speak kuri andu marihite kuri andu twadmitite kuri andu metereire mweri imwe nigetha moke maigire kirathi. Ndero kugeithia ni mundu gwitwo Mr James Kamau, director wa TIBS. Ndaithika muno Mr Kamau. Na wacoka ku mugeithio na ninguka gucera rimwe nyone maundu mothe wa njira. Karibu sana. Mundu wa njira ngiuka ngugera ngukanyumire ngoigwa. Ugumira Jomoko. Ni hali footbridge uke turacokana Nairobi. The first exit ni gutukora. Kana gongo kana ngari thiurukire haria thika hari iguru tikahane turacokana na Nairobi. Okay. Niyo emwe noyo. One ndamiona. Thank you muno. Ukigire exit hau uguo ni gutukora. Thank you ndu agwitikira guka. Ungeithire fraternity yothe ya he muthuri wita Karanja utabira nake. Ono cio mugeithie muno. Mathaa maitu ni mathira. Thank you muno bona Githinji. Ona ndu agutunyita ogeni mucio uyu. Niguo. Twakena muno. Tumana Nancy Masia ni manager kuria thukuru-ini wa Thika Institute of Business Studies na ni magi kuhe ginya na basho cia thimu nigetha mukiaranirie nao na muciari gutikiru kingi ngihota kuhe mwana tiga kothi na makiria kothi ya moko tondu yo ona weherete no akahota kwirugamirira. Reke turekirie hau handu-ini ha tabarira aria maharagirie tabarira no ya Inoro Rucini na muruna wako gwitwo Kamau wa Kang'ethe twakwendera muthenya mwega kiria kiracokeria ni tabarira ya Kimuri.